Ngakunyita ogeni muno mwiroreri wito wa gukwa Mumbiza TV na ngauga ni thengio muno na ni ngathi cia mwanya ni uthiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribete ni tugaga ni thengio muno nguririkanagia ati hindira wa subscribe na watutigira comment yaku comment section ini ni gikoragwo utwikitie mbere na njira nene muno na ithu tugakwira ati turi kurehagira mohoro oria makihana na ngakuririkania ugithie kure mwena wa Facebook ugagikorwo follow kurumirira page ito ya Facebook ya Mumbiza TV. Reu mwiroreri wito thutha wa icanja iria cikoretwo guku online ni twakionire Athuri maragitwo 12 aria magikorwo magikimake official statement muthenya wa Monday last week na magikorwo magigitheria uhoro wigi mundu gwitwo Karango wa Muraya oro hamwe na Triza mamake Muraya kuria magikorwo magikiuga ate kurumanirira na mundu gwitwa Karango wa Muraya ni mundu gikoragwo ari very busy na ni akoragwo na brands nyingi iria ngirutagira wira magikiona ni wega makorwo magikioya cira ucio kuria makiriire Kenya ati ni mekurumirira wega na ni megutigirira ati kihoto ni kioneka kwi mundu gwitwa Triza na oho family ino ya Karango wa Muraya ni yagikorwo ikirugamia ringi reu muthenya wa umuthi athuri aya matongoretio ni mundu gwitwo Kinyua wa Iratu ni magikorwo magigithie mucii kwa Triza na magikorwo magikiaraniria na aciari a Triza na thutha ucio magikorwo magikiingira live na ndeto eno ni kirehete njatũkano nyingi kana miario mingi muno guku online kuria andu matiganite matinagikorwo magigikenio ni uhoro wa kurehe aciari online na mbere ya guthomeire amwe ao kuringana na comments cia andu marakiuga matineka wega gwikorwo magikirehe aciari guku online ni tondu aciari makorwo magikiuga ati mundu gwitwa Triza ndakioyaga thimu na matirega kwaraniria makitheria ati matikire maraniria kuma riria mundu gwitwa Triza akiumire gwake na ni twakiona baba wa Triza agigisisitiza mundu gwitwa Triza akorwo agikioya thimu na akorwo agigicoka na mucii makiuga ati matirenda kwaririria ndeto ici ringi guku online marenda guthie guciaririria kuria mucii koguo aciari a Triza makorwo makimuria akorwo agicoka na mucii nigetha makorwo magikiaririria ndeto eno ta family uhoro uyu ni wagirwo kiene ni a Kenya aingi muno amwe ao matongoretio ni mundu gwitwo wa mucii wa Kinyari kuria aga kuhitha marakara make na agithie kuria page ni yake ya Facebook akorwo agikiandika atiriri atumia ni mabatie kuheo gitio riria muthuri uyu arari kungi we Kinyua wa Iratu ni waririe mutumia wa keri agithie kugurwo aciari a mutumia wa mbere ni moririo kurehe aciari online ni kumagira bata icio ni ciugo cia mundu gwitwo wa mucii wa Kinyari kuria agikorwo agigitag mundu ugwitwo Kinyua wa Iratu kuona we niwe chairman wa gikundi giki kiria kiragitongoria gwikorwo gitigirira family ino ya Karango wa Muraya ni yakihanda ringi mundu gwitwo Esi wa Wiri na niwe ukirugamite na mundu gwitwo Triza kumana na riria agikorwo agikiuma gwake agithie hare na Facebook akiandika atiriri mna acha Triza Nairobi mnaenda kwa wazazi wake na mnajiita wazee shame on you agikorwo agikiandika miario iyo kuria yagikorwo nyitwo kana aingi ao makimi support matongoretio ni mundu gwitwo Beti wa Maitha agikiuga iyo ti njira njega akiuga ati ona tokorwo ni kwao aciari ake ni agikoretwo maingatete na akamahura wa kere ari mundu gwitwo Wanja Nyarari agikiuga atiriri mungihota atia guthi kuri aciari mbere ya Triza athiete kumera ruo rwake kai mutari na thoni kana na gitio oro hanini
iyo ni mĩario ya mũndũ gwĩtwo Wanja Nyarari na ririkana atĩ mũtumia ũyũ nĩwe gũkoretwo agĩkĩrũgama na mũndũ gwĩtwo Triza na mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri kuona o hĩndĩ ĩrĩa ngucanio ici cianjirie na gũgĩkĩrĩkana atĩ mũndũ gwĩtwo Triza arakĩũrũrio bedsitter-inĩ mũtumia ũyũ nĩ akiugire nĩ gũgĩkorwo agĩgĩtuga mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri na mũgũnda na tũrakĩona mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩtindire nao na nĩ aragĩkorirwo agĩkĩonia mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri mũgũnda na ndiũĩ mũndũ gwĩtwo kana we ta Mũkenya tondu nĩ ngĩariganĩrwo gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Triza akorwo akĩandĩka atĩ igai aciari akwa out of social media biũ. Icio nĩ ciugo cia Triza na akorirwo agĩgĩthiĩ kũrĩa comment section ya mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri na nĩkuo agĩkorirwo agĩgĩcokia harĩ post-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri. Akenya nĩ monanĩtie kwagĩra bata kana kwagĩra kĩene ũhoro ũrĩa kana ũndũ ũrĩa wakorwo gĩtabanio nĩ athuri aya arĩa magĩthire kũrĩa kwa aciari a Triza na makorwo makĩmarehe live gũkũ online. Ririkana cira ũyũ ũkoretwo gũkũ online gwa kahinda ga thikũ ithano rĩu, it's been a week na rĩu rĩrĩa kũrakĩhanaga hihi cira ũyũ ta ũngĩthira nĩrĩo magĩkorwo magĩkĩrehe aciari aya online ũndũ ũrĩa ũtanakenia a Kenya orona hanini. Ona mũndũ gwĩtwo Nũngari nĩ akĩagira ũndũ ũyũ kĩene agĩkiuga ti kĩhoto kũrehe aciari gũkũ online, aciari mangĩarekwo maikare o mũciĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa aya makarĩkia ngucanio ciao gũkũ online na mũthia makorwo makĩinũkĩra aciari. Na we ta Mũkenya kana mũndũ kana fan wa Triza kana family ĩno ya Karangũ, ndiyo hihi woni waku nĩ ũrĩkũ harĩ kũrehe aciari online kũringana na mũndũ gwĩtwo Kinyua wa Iratũ ona kana athuri aya marauga atĩ hihi ĩno noyo yuma njĩra ya kwaria na mũndũ gwĩtwo Triza kuona atĩ nĩ ahingĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri kũrĩa nginya thimũ ciake citaingagĩra na thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Kinyua nĩ acokire andĩka poster ya kuga it is very sad that even your parents cannot reach you because you are under someone's custody. Ũyũ nĩ kuga atĩ aciari a Triza nĩ marageria kũmũkinyĩra ĩndĩ matingĩmũkinyĩra magĩkiuga atĩ akĩrĩ under rules cia mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri nĩwe ũrakiuga hihi abatiĩ gũkĩonana nao kana abatiĩ gũgĩkorwo agĩkĩaria nao. Na mwĩroreri witũ ndiũĩ kana we nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ maya magĩkoretwo magĩgĩthiĩ online kana hihi we wĩ kĩhiko-inĩ o gĩothe hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩgĩkinya haha hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩkĩoerwo ikinya kana hihi mũbatiĩ kuma online mũthiĩ kũrĩ aciari kana mũthiĩ kũrĩ athuri a kĩama. Athuri aya moire cira wa Triza na Karangũ hihi nĩ makoretwo magĩgĩtabania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩrenda we mwĩroreri witũ tũkorwo tukĩaranĩria nawe kũu mwena wa comment section ũtwĩre kana ĩno yuma njĩra njega ya kũingĩrĩria aciari harĩ kũingĩria aciari gũkũ online kuona rĩu video icio cia aciari nĩ iratrend gũkũ online na Akenya amwe kũrĩa comment section marakiuga atĩ aciari o nao mauma uncomfortable hĩndĩ ĩrĩa megũkĩaragia na they were ashamed to face the camera. Hihi ikinya rĩrĩ riuma rĩega na kũringana nawe nginyagia thaa ici cira wa Karangũ na mũndũ gwĩtwo Triza wagĩrĩirwo kuoya njĩra ĩrĩkũ? Na kũringana o nawe mwĩroreri witũ nĩ ũrona arĩ wega mũndũ gwĩtwo rĩu Triza ambe acoke na mũciĩ athiĩ aranĩrie na mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya? Nĩ ũrona arĩ wega mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri ambe arekererie mũndũ gwĩtwo Triza akorwo hihi akĩaria na andũ angĩ tondũ nĩ kuonania hihi magĩkinya gũgĩthiĩ kũrĩ aciari na aciari nao magĩkorwo magĩkiumbũra atĩ mũndũ gwĩtwo Triza ndakĩrĩ aranĩria nao. Ũũ nĩ kuonania
kuonia ati hihi mundu gwitwo Triza ni gugitarwo aragitarwo uria hihi egwika na uria hihi egwikorwo agikiaraniria nake. Tutigire comment yaku comment section ine na ngakuririkania ati guku ni kwa Mombiza TV. Wakirikagia kuona video cito make sure ura subscribe na oho ni uragitutigira comment yaku comment section ine. Na ririkana kabuni ya Gikomba Pure App yukite kurehe uhuthu hari wendia na uguri wa kire giothe gikorwo kenda kwendia guku online kugerera thimu yaku. Online is the next big thing na maita maria maingi ukoragwo na thimu yaku. Tigirira ni wa download app ino tondu nego kurehera uhuthu na urihotaga kwetia o kire giothe urenda uri o hari ari. Nginya hindi wengi ngauga bye bye.